Kũringana na mwandĩki wa nenda-inĩ Morara Kebaso, anyitĩirwo wabici-inĩ nene cia ũthuthuria DCI barabara-inĩ ya Kiambu kũrĩa athiĩte kuoya thimũ yake ĩrĩa yoetwo thutha wa kũnyitwo kiumia kĩhĩtũku akĩgwetanio na ũhũthĩri mũru wa nenda. I went there yesterday, sikupewa. I was called today niende nichukue. Nilipofika kule DCI nikaambiwa na DCI, ngoja kwa reception, tunakuja kuchukua tukupeleke kwa lab upewe simu zako. Mbere ya atwarĩtwo ceceni ya borithi ya Handi mwena wa Lang'ata, Kebaso augĩte ambĩte gũthiũrũrũkio ceceni cia borithi itiganĩte na thutha ũcio andĩkirwo mahĩtia make ceceni-inĩ ya borithi ya Handi. I didn't know that I will be arrested. But after I was arrested, initial plan ya DCI haikuwa kunileta kwa hii police station ama Lang'ata. But kwa sababu watu wangu waliwafuata, these Kenyans who have supported me, they followed the vehicle. Wakashindwa wanipeleke wapi, they brought me to Lang'ata. Augĩte andĩkĩirwo mahĩtia ma ũcogeri wa ngũĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa kuoya mawoni ma kũhagũra mũnini wa President Rigathĩ Gachagua. Nasema kwamba mimi nilizua vurugu Bomas kwa kusema maneno ya kufa makanga, kufa dereva, na hayo maneno yalichochea wananchi na wananchi sasa ati wakazua vurugu. Ongereire atĩ nĩ mbara arahũrwo ya ũteti kumana na mũrũgamo wake na ciĩko cia kwanĩka kĩng'ang'a-inĩ maũndũ megiĩ ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kũhĩtũkĩra ungumania. Are diverting us using this impeachment ya Gachagua, wanatutoa kwa the main issues ambazo zina affect wa Kenya, and that is what has made Kenyans angry. They are asking, why is this a priority? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.